we wathamakaga iguru na thi ona rungu rwa thi na riu thiini wa unyihu witu Mwathani ukotuhiuria na hinya waku mweru Mwathani twakuhoya utuhiurie na roho waku mutheru tuteithie Jehova Ngai gutuika kirorenda tutuike muthenya wa umuthi ni wega Ngai ni tondu ni tubagire mibango miega ni wega Ngai ni uturuireire bara ciothe na magerio ni ukoretwo mwena witu Mwathani ni ukoretwo giturugamia ni utuhandite wega ni twagutia ni twagukumia muthenya wa umuthi amukira ugoci wothe Jehova Ngai we uturaga muoyo Mwathani Jehova Ngai tiga niwe ukoretwo wi mwena witu tutigire muoyo rucini rwa umuthi riu Ngai mwega na mutugi ni tukwihokeire muturire witu thiini wa muthenya uyu mweru twakoya Ngai ututongorie njira-ini ciaku tuteithie Mwathani makinya-ini mothe nigetha Ngai tutuike gukumithia na gukugocithia thiini wa ritwa ria Jesu ni wega ni undu wa ucio urathikiriria kiroko kia umuthi ndakuhoya kuone Mwathani reke ritwa riaku rinenehe muturire-ini wake reke ucio Mwathani ukite na mathina mothe Jehova Ngai mbere yaku reke kuhutie ta mutumia ucio wakuhutirie ona kiuraga thakame miaka 12 Mwathani ni ukugarura muturire wake Ngai mwega na mutugi giuke wonekane muturire-ini witu niwe twihokete niwe Mwathani turathaitha nigetha uke muturire-ini witu wathane uthamake Mwathani no tutongorie riu Ngai witu mwenye hinya wothe twanyihe muno makiria moko-ini maku Mwathani tuteithie no tutongorie aria na ithu Mwathani tutungatire muthenya wa umuthi itikira Mwathani gutwaramiria mihaka twike maundu mega Mwathani tutherie na thakame ya Jesu kuma mehia na mahitia mothe thiini wa ritwa ria Jesu na riu twene na moko-ini maku Mwathani guthie na mbere niwe twihokete maundu-ini mothe Jehova Ngai uroko no thamake na thiini wa ritwa ria Ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru amen and amen. Oh yes, a very good morning kure guothe urathikiriria Kameme kau ka muingi thaa 10:22 ngakugeithia kure guothe uratuthikiriria Mwathani arogocwo ni mwihoko wakwa ati Ngai ni akumenyereire na agakugitira na agatuma wone muthenya ungi mweru ndakunyita ugeni thiini wa tabarire no muthenya wa umuthi ni 3 mweri 2 wa 3 2022 ni muhoko wakwa ati Ngai ni akumenyerera na agakugitira araniria nani kugerera 20014 na thiini wa Facebook PK Karitei original na thiini wa Kameme FM official tukoro tukiraniria kiroko kia umuthi na tugo na DJ Preacher ule urathie na mbere gututukaniria mutukanio wa diaspora mix kiroko kia umuthi na gikorwo wina request yako no korwo kimituma kugerera 20014 nigetha nake DJ Preacher akorwo akimithaka gwa Kameme kau ka muingi ni thaa 10:22 Kameme FM Kayoka Moinge Kameme FM Hoye hoye igana rimwe gaturu mwemwe
na ndigishoka noruge dororo rwakwa niruraritoha nayo nyota ya mae niendewe roine mwanadamu igaharaya dikone agekua wegai wa hagai nejoyore moyo dukare kenye na jiarua shakwato dire no gwetereire Fafani metetuo maretuo raini mageitererio maguta muthamakĩa tuo nonie ndigĩtwo werũ-inĩ ngĩrora roru Ngai wakwa ndagũthaitha ndikanariganĩre Ngai wa Daudi nyona odirikane waũtaroraga icoka kana hinya wakwa no gwetereire nĩ njũĩ gũthondeka njĩra werũ-inĩ ũyũ Nĩngĩthaithana ndĩrenda baba ũnjigue na rĩu ndathime ũnjehererie gĩcunoko na kĩnyũrũri na rĩgwakwa kuguo ngemi na gũkũngũiya we Ngai wahana nyona ũkirie maithori nĩguo tuĩke ta ũira kũrĩ andũ othe nĩndagwetereire baba thondeka njĩra werũ-inĩ ũyũ nĩũgũthundũra ithima werũ-inĩ ũyũ no gwetereire Hallelujah. Kasenti on the beat. Wetekerire gwitumwia tutago muthigu ugitekera gwitamuthini tutago gitoga ugitekera kunyururio kuhorwo ni undu wakwa ugitekera kwabomotene ni undu wa kunyenda wendo ta ũcio waku ũhigithania atĩa wendo ta ũcio waku kaũrĩhana kĩu wendo ta ũcio waku ũhigithania atĩa wendo ta ũcio waku gũtirĩ kuoneka ũngĩ watigire ũnene matu-inĩ yukakonyaririka ungekuwa mehia makwa mothe nĩguo niĩ njohorwo
ukirutira mwiri waguo gĩtuĩka igongona ũgĩtĩkĩra gũconorwo makwaũragu wendo toyo waku wendo toyo ũringithania atĩa wendo toyo waku na ũrĩhana kĩ wendo toyo waku na ũringithania atĩa wendo toyo waku gũtirĩ kuoneka ũngĩ. Nĩ mawendo wake ndũngĩringithanio na wendo wa mũndũ. Bibilia yuga thĩinĩ wa thaburi atĩ mũtumia no ariganĩrwo nĩ mwana eciarĩire, no Ngai ndakariganĩrwo nĩwe. Gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ thaa 10:32. Very good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria ceceni ĩno. Nĩ rwakinya ihinda na ithaa nĩgetha twambararie Mwathani tũmũgoce ona tũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũgambo wake. 20014 namba SMS no waranĩrie naniĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Angĩkorwo kwĩna ndũmĩrĩri ũngĩenda gũtũma, angĩkorwo kwĩna kiugo ũngĩenda kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, angĩkorwo kwĩna wĩira ũngĩenda kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Oh yes. Mtambo-inĩ Kameme kau ka mũgĩtũ na DJ Preacher. Etagwo DJ wa Mayolulus. A very good morning. Good morning. Nĩu nĩ ithuĩ andũ a kũlandĩrĩ. Nĩ mũtũteiguaga gĩkũ mũndũ wa Ngai. Nĩwega ngamũtwaraga na Rieng. Wednesday mũtiguaga Gĩkũyũ wega. Wednesday hatusikiagi Gĩkũyũ. Gĩkũyũ inaletanga chida cha matamchi. Yes, Mwathani akumio mũno. Inafulicha. Niĩ nĩ ndagĩkinya kabisa Ndwaland na rwĩmbo rũu rwakwa rũkiuma rwĩtagwo wendo ũcio na mũndũ gwĩtwo Karo Mwaura aka Goreti. Yes, tũkorwo tũgĩthaka rwĩmbo rũngĩ rwangenia mũno rwa mũndũ gwĩtwo Helen Muthoni rwĩtagwo atĩ no ngwetereire no mũthĩ tũkera andũ ũguo tũraingĩndire new month tũthiĩ na mbere na gweterera Mwathani tũthiĩ na mbere na gweterera Mwathani tondũ Ngai werũ-inĩ nĩ okaga. Very true. Na koguo ngaki welcome my fans othe na dereva nyingĩ nyona cigĩtũma message arĩa mago magĩkua andũ ta kuma kwanyu gĩcagi makĩmarehe Nairobi rũcinĩ tene rĩu kuma turaga kũrĩa Kinangobu andũ arĩa mauma kũrĩa Nyĩrĩ Mĩrũ Naikuru Thogonoi Rũitũgitũ rĩu tũgakĩgeithia dereva ciothe na ngageithia andũ othe tũgakĩmera karibuni sana na andũ a diaspora rĩ oko kwanyu mwe good evening oko kwanyu mwe evening geithĩkani mũno oko mwe ũtukũ yani no ũtukũ mwega no mũtikambe gũkoma nginya tũrĩrĩkia okorwo me thutha witũ ta UK rĩ ona ta kina Monica K music ndamwona haha acio me thutha hanini acio me thutha na kĩndũ ta mathaa merĩ matatũ ũguo ko nĩ kĩndũ nĩ hĩndĩ ona matira raiu na gũkĩra kĩndũ thaa 8:00 yes nona nĩ sacrifice nene by the way ũkĩra thaa 8 cia ũtukũ kũingĩra Facebook na kũingĩra thĩinĩ wa www.kameme.co.ke gũtũthikĩrĩria it's a sacrifice kabisa na nĩ wendo mũnene mũno mwendete session ino nayo na tabarĩra ĩno na tugacokia ngatho nĩ tondũ ũnyitanĩri waku we mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ wĩ thĩinĩ wa bũrũri ona nja wa bũrũri wĩ wa bata na wĩ wa mwanya. Ngai nĩ akwĩna marĩtwa maku na nĩ Ngai ũbangĩte tũkorwo twĩ hamwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai ndarĩkanĩtie nawe nĩkĩo wĩ muoyo. Nĩ kũrĩ na mĩbango Ngai agũbangĩire, nĩ kũrĩ na mĩtaratara Ngai aragathĩkania nĩ gũtigĩrĩra atĩ we na niĩ nĩ twagacĩra nĩgetha rĩtwa rĩake rĩgocwo nĩgetha kũrĩa guothe ũrĩthiaga andũ magakuonanĩrĩria ta kĩonereria gĩa thayũ kĩonereria gĩa gũkena ndũĩ kwĩrĩma andũ meragwo we ũhana kĩonereria gĩa thĩna nĩ ũrĩa wĩikaire ũhana kĩmenyithia kĩrĩa kĩonanagia na manga na manga nĩ na gũkũ kana Busia ũkona gĩbao kĩ hau kĩinamĩte kĩhũrĩtwo nĩ rũkũngũ ũrarigwo gawĩta kwa MCA nginya gĩkagonyoka no ma nĩ atĩ ona gĩkĩgonyoku ũngĩakũrũmĩrĩra kũrĩa kĩrakuonia no ũkũra nĩguo gũtirĩ kũ ndũkemene na ndũkenyarare nĩ tondũ ũrĩ wa bata nĩ tondũ thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na kĩonereria atĩ nĩ kũrĩ Ngai gwĩkaga maũndũ na wambararagia mũndũ na koguo nĩ wega kwĩkĩra hinya na gũthiĩ na mbere kwĩhoka
kwĩhoka Ngai Yes. mwĩhoko waku ndũkawĩkĩre kwĩ mũndũ kana kwĩ mbeca ciaku kana kwĩ hinya waku Kabisa. mũthenya wa ira tũrona atĩ Ngai nĩahotanĩire arĩa marĩ mbere itũ na maithe maitũ Amen. na makĩria mothe kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ matiahotanire nĩ tondũ wa hiũ cia njora no mahotanire nĩ tondũ wa gĩthithi kĩa Ngai Amen. kũmahotanĩra Amen. na koguo nawe Ngai nĩaragũtirĩra gĩthithi gĩake rũcinĩ rwa ũmũthĩ Nĩguo. nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ onawe nĩwagacĩra na nĩwatuĩka chonjo Chonjosti. Chonjosti. tũgũkora DJ Preacher Kabisa. DJ wa Mayu DJ wa Mayolos. Nĩ ndĩmũtwaraga. andũ a Mayolo nĩ andũ ta my sister Akina Mary Gathanga. yeah All the way from Washington DC. yes Akina Beatrice. Akoro Maryland Yes. our friends Rĩu ona mwena wa UK twĩna aingĩ. Akina Yes. Unisquala. Akina Unisquala kwa kũndũ gwĩtagwo Leeds. okay Atwĩna andũ ta akina Leeds ti haraihu na Michigan Manchester na rĩu wauma Leeds rĩ rĩu wambatĩte gũtigũthia London ũgũtheka kona kau nĩgũthia London yes twĩna andũ angĩ no mũthĩ rĩ he andũ ndĩrona ta me diaspora he kũndũ ndĩrarĩ weekend ĩyo kũndũ kũu nĩ kũraihu kũu kwagĩrĩire gwĩkĩrwo kategori-inĩ ya diaspora weekend ĩyo ndĩrarĩ Diani na Diani rĩ rĩu mwena ũrĩa rĩ no nĩ ĩtagwo atĩa Ocean nĩ mwena ũyũ rĩu arĩa me mwena ũrĩa tucio no twagĩrĩire kũmaikia mwena wa Diani tũmaikia thĩinĩ wa gakĩrĩa ka Diani yes okay na maranjĩra nĩ mathikagĩrĩria mũno okay and hena kanda ĩretagwo Kamau ya Diani bado ya Diani irario Gĩkũyũ kana Gĩthwaĩri iyo yaragia twambaji kaka na tunapenda sana watu wa Mombasa yeah. Ni watu wa baraka watu ni wengi sana kutoka Kwale watu kama Virginia yes kina Gathaia rĩu rĩ ndiũ nĩkĩ kĩraria na hau mwena ũcio waku ti wakwa nĩ kĩrush ũkũigua ũguo kana karanja wa digital menya nĩ kĩrush kana karanja wa digital acio rĩrĩ nĩ rĩmwe mendaga gwĩka atĩ nĩo mara interfere rĩu rĩ hena andũ maranjĩrire ngũgeithie na aya no nginya ngũkinyĩrie ngeithi ciao tondũ aya maranjĩrire o ata kama kule wako chini ya mnazi maranjĩra wathiĩ nĩtũthikagĩrĩria Karitei rũcinĩ tene no mũtitũtambũraga ithuĩ andũ a coast andũ Mombasa nĩguo maranjĩrire atĩ Karitei rũcinĩ rĩu nĩguo Mombasa matũma ngeithi rũcinĩ cirĩ kinya hwainĩ rĩu rĩ rĩu arĩa andũ mũkawa wa Golden Duranta Villas aya maranjĩrire mathikagĩrĩria na maranyandĩkĩire nginya marĩtwa kende mageithie Stephen Kamau Maina Johnson Mangusia Tresia Wajiko Kamau Jude Wairimu Diana Nelvin Esther Samson Juma Hamisi Jimmy Jimbi Ndenge Rasta Consolata Kizila na Paul Mwagi hau Rasta no ndakoma nĩ tũkũhingũra ũcirika kũ yes andũ acio nĩ aingĩ mũno nĩ aingĩ acio nĩ iganu ũcirika marandomĩire kamendo tikarayu acio nĩ aingĩ mũno ũcirika wa gwĩtagwo atĩa Golden Duranta Villas Golden Duranta yes rĩu twĩna ũcirika wa Golden Duranta yes ũrĩa marĩnyitanagĩra na tũgwetha wa chairman ũrĩa ũkoragwo ũkĩnyitĩrĩra ũcirika ũcio yes nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa ũcio ndona kũnyitĩrĩrwo nĩ Kamau Steven tondũ rĩu ũranjĩrire we no wa gĩcagi gwitũ umĩte gĩcagi gwitũ rĩu ũranjĩrire we rĩ kana ũnyitĩrĩrwo nĩ Ndenge kana Hamisi Juma Hamisi okay thank you so very much tigĩrĩtie ndagĩka 20 cihande wega thaa 11 na tũgĩthiga na mbere thĩinĩ wa studio twĩna ndungata ya Ngai na nĩ akoretwo kĩrathimo mũno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ akoretwo kĩrathimo mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ na nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio karibu sana Bishop thank you very much niĩ mwĩrĩ wakwa ũkoretwo ũtarĩ mwega pole sana na ndauga rũcinĩ ndaigua rĩu citani nĩ aheagagĩrĩra mũndũ akamwĩra ũtakĩrĩ mwega ũtarakĩigua tĩra hũrĩra gatonye thimũ twagucania mũno na kamũgambo kau na rĩu ndaigua atĩrĩrĩ ndera mwĩrĩ wakwa rĩu niĩ nĩngũkararia nĩngwenda gũthiĩ against what you are feeling nĩ tondũ rĩu rĩ thĩinĩ wakwa nĩ ndĩraigua ndirĩ mũrwaru ndĩna hinya amenya nĩ kũrĩ hinya wa gwĩtĩkia tondũ maũndũ maingĩ makoragwo meciria-inĩ nĩguo hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wa corona wokire rĩ andũ aingĩ nĩ meciragia nĩ marwara ona mate mararwara mũndũ nĩ gwĩciria akambia kũhihia
ukambe gwiciria ati kadageire akaje kuimagine ecirio kaingira riu meciria ma mundu aikire rwimbo gati ngoro ya mundu ni muhenagia riu meciria no makwaririe na makuhote na makuona ndungihota undu uri ureka na makwira wi murwaru piu no wathira na makuona thie no ukomire thibitari na makuona no ukomire thibitari na maguthime na marute nginya test na mako declare we handu horu muno na nginya ibindi atiri waje kuigua ruo baru information ndarikana wakati guthibita ndarikana hindi mwe ndi kamwana kanini na nĩwamenya hĩndĩ ĩyo cukuru mũndũ ndendaga gũthoma hĩndĩ itũ tiarĩ kwenda gũthoma ndiũ kana gĩthomo kĩarĩ kĩritũ kana cukuru yarĩ haraihu nĩ ndarĩra koria Ngai nĩ gwakĩa ũgacemania na Mr. Irongo Mr. Mwangi kana Mr. Jehia nĩ ũkũnina niĩ ndĩrage rĩu hĩndĩ mwerĩ ngĩciria ngwĩka rĩu nguga ndĩ mũrwaru maitho na ndokĩra rũciinĩ ngira mami niĩ ndĩ mũrwaru piũ rĩu mami anjĩta ngahinga maitho piũ na ndirona nĩma nĩmaronekana nĩ maimbu nĩ tene ndirona ngamahinga oka ngahinga maitho piũ gũtuĩka mwana ũyũ athiĩ thibitarĩ tondũ ndarahingũra maitho no ndoka ndona mami agĩũka ngahinga ngauga nyitĩrĩrwo ndorenda gũthiĩ cukuru maitho matirona ona nĩ kũigua kĩ advice mamwanyu mami maitho mabarenda operation na nĩ mohoro ũcio nĩwanenehire tondũ ndatwarirwo Naivasha tondũ Naivasha ndagĩtarĩ akĩndora akĩra mami karahau nja njari na mwana ndagĩtarĩ kwao kũmũrĩka na gatoci baithira njũria atĩrĩrĩ kamwana ũkwenda atĩ kamani ndĩingĩenda ũndeithĩre guo nĩ gũkoma ingĩenda gũkoma gũkũ njũkage ngaroragwo rĩu ũretia admission we mwene ataiguaga mũtumia gwitũ gĩtagi wakomete athiaga kuonwo thaa mũgwanja thaa ĩmwe karoko ga tene akarokerwo na gacai na gacũrũ thaa mũgwanja na niĩ ndionete handũ ndĩrathaithwo rĩu ndagĩtarĩ niĩ ũkorwo kũhoteke ngome wĩkwo admission ndagĩtarĩ agwara kũrĩa rungu raithi atuĩke atĩ tũrenda atĩ kama gũkoma ndindacenjia mũrũgamo nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo nĩ kũrĩ app cia movies nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video tharia ciothe tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu app ĩyo nĩ K24 Plus app K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo movie series documentary tabarĩra cia ciana mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus na nĩũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio ũrĩhagĩra tu okĩra ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera. Thank you so very much nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũtwandĩkĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ itigarĩtie ndagĩka 10 nemwe cia handũ wega thaa 11 cia kĩroko na gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ rĩu gũkũ studio tuna DJ Preacher ũrĩa atũtukanaria nyĩmbo na ndungata ya Ngai Bishop Pipi Ngure wakorwo gĩtũ introduce umĩte kũ waririkana karũgano ethwo karũgano na rĩu nĩ wagĩtwarirwo thibitarĩ hakuhĩ ũkome hakuhĩ ndagĩtarĩ karibu nĩ konjeke nĩikia komire tiga nĩ ndagĩtarĩ onire rĩu haha one mwana ena thĩna ũngĩ tiga maitho na Ngai agĩkĩnjiguĩra tha kũu nĩkuo Karitei tumĩte kũndũ kũnene mũno kũndũ na kũu thutha very true na Ngai agatũhotanĩra ima nĩguo na rĩrĩa ngũkaga Karitei hena rwĩmbo ũgũthakaga ndera Ngai atĩrĩrĩ ĩkumbe Ngai nĩ aramenya ndeto ĩrĩa twĩnayo ũmũthĩ nĩguo tondũ
kiria ndiramenya ni ati andu aingi ni mahotekete niguo na namba nene ya andu ni aria manogete na makanoga ni muturire niguo makanoga ona ni gwika wega ugakora mundu ni arutete wira munene muno wira mwega wira rigi family-ini yao kana kanitha-ini kana wira haria hothe mundu arutaga no ugakinya handu andu makanoga no ndu ucio wa kunoga Bible ni yarĩtie ũhoro wa kwaga kũnoga maita maingĩ kana kwaga gũteanĩria na nĩamĩa kũheana handũ Petro akinyire akĩra Jesu atĩrĩrĩ nĩ ngwenda kũmenya ithuĩ tũtigĩte andũ aitũ rĩ tũgatiga atumia tũgatiga mabiacara maitũ tũkaheo ki nĩ handũ akinyire akĩnoga akiuga rĩu nĩ ngwenda twambe tũrĩkanĩre tondũ ũcio nĩ mĩario ya mũndũ mũnogu na barĩ ĩkamba gũtĩra nĩgetha ambe amenye nĩkĩ akaheo na riu thini wa Jeremiah 31 verse 25 yugaga ati I will refresh the weary na njoke ndimasatisfy acio maringikite okay na mundu wothe munogu reke ngwire Karitei gutiri kindu kiruta kuruta wira na mundu munogu ni thina mundu ni anogire no niwe muruta nake wira mundu ucio ni anogire yani ni ateanirie ndiramin guteaniria kana gukua ngoro na njire mundu wetiwe wa mbere gukua ngoro kwina ingi mari hau mbere makwite ngoro muno ona magatiganiria na andu acio mateanirie ri ni thini wa Matthew 11 verse 28 mwathani areta aramera ukai nyuothe anogu na inyu mutitikite mirigo miritu na ni ngumuhurukia niguo kwa mundu wothe munogu ni aretwo ni mwathani na ndauga gutiri kindu kiuruta guikarania kinya mucii na mundu munogu tired mundu exhausted mundu teanirie mundu raigua ni athirite ndangikira handu hangi mundu ucio na ndanokera rucini ndari na kahinya ga guthi na mbere ona atanagiukira atarakigwa kinya kwenda guthi wira akiri munogu agikinyete handu agateaniria nginya wira ucio araruta araigua ni kuroka kaigua kafona thire nona kunoga na gutiri kindu kiuru ningi ta guikarania na mutumia munogu meciria-ini ni anogire wa munogirie ona onaga woka karigwo ni uroka ni anogire ona thia kuruga karigwo ararugira u wa munogirie yani ni mundu munogu ni mundu teanirie ona gwikira nguo ndekiraga riu wega ni ateanirie muturire ni ohoro wa muturire no wathirire ni anogire kinya gwithamba ona gwikira ndekiraga wega okay mundu munogu ni kuringirwo iraringiririo thabari no riri Karitei andu acio nio mwathani areta muthenya wa umu arauga ukai inyuothe munogete mwathani aramwita haleluya tondu ke ngwire uhoro wa kunoga andu manogete ndauga andu manogete kinya ni gwika wega na ni uramenya Bible thini furetagwo Agalatia 6 muhari wa 9 yugaga ati ndukananoge ni gwika wega ndukananoge ni gwika wega andu manogete magakinya muico ona haria turauga ati mweri ni mweru ararigwo muruga atia ararigwo niki muroiga ona thiku ciothe ci Monday tondu onaga thiku ciothe ci Monday ni anogire ni akinyire December tote turakinya okay arora maico ria mahana arera Ngai ni mwathani na arikorwo ndagutura muoyo ringi ni ndingithi hangi gukiri mundu tha ici murwaru athondeketwo agathondekwo riu gakinya handu akanoga riu kirieterire roria mwathani ukangira ri nginya ni ruo ruriragerera ni wetagwo throw in the towel ni give up ni surrender ni ateaniria riu ndakinya ri ni ndetikira riu thina uyu ni wakwa no horo no wathire ni wakinya muico na riu ni ngutura u ni etikira mathina mothe let me tell you something ati Ngai no akwendete na arauga ukai nyuothe aria anogu na ni ngumuhurukia Ngai nioi na nioi haria wanogeire nioi gitumi kionoge nioi haria wagereire tukoragio horo kana rwimbo ruria ukoragio horo wa kairitu getagwo Hagari
ani thini wa kiambiriria 21 na tukuhathoma tugithi kurikiriria kairetu gaka ri kari ka wira ka Ibrahimu nele metagwo maid. Yes. Koguo ni kuga kairetu gaka gagithi gwa Ibrahimu gatiathiete kugira mwana uria kagi koire kuria Ibrahimu. Acha. Ona muiretu ndathiete kuhika. Muiretu uyu ndathiete gucaria mwana. Acha. No muiretu mathina maria atungire wa Ibrahimu mari maingi muno. Niguo. No Bible gatwira atiriri kairetu gaka ri mundu uria watumire gakue mwana ni mutumia ogwitwo Sara kana Sarai agifanga mufango tondu niona ndangigia mwana tondu niona Ngai wake na ikarire muno akimenya uria gwika ni gubangira Ibrahimu uria mangigia mwana na kairetu gaka gagwitwo Hagari na agifanga mufango kirikia na kire Ibrahimu uria banga na mwira atiri ni tuona Ngai wakwa ri to nginya ati tugie no to nginya tugie mwana nawe akimuplanira na ke Ibrahimu ndatindi akiuria maundu maingi agithi he mutumia uria makigia mwana na ndari na thina ndari na problem Hagari no gugikinya handu Sara akiona ndeto ni thukanire muno riria mwana uyu agiirwo riu Bible auga atiriri ati kairetu karia gakiingatwo ni Ibrahimu gakiingatwo muci na Ibrahimu umenye ari na ruo ruingi muno tondu mwana uyu gwitwo Ishmaeli ari mwana wake no akimuingata kiria munengerire Bible iratwira wega muno amunengerire thego ya mai kibuyu kia mai ni kia munengerire akiumagara lita 3 akimunengera athie ebange nacio desert-ini ona ndatumanire ati umagario ebange nacio nena mwana wake tiende arume manje guteanirie ciana ta imagine tondu kwi mundu rumwe natuthikiriria kiroko kia umuthi newe biu hena mwana handu niamuteaniirie haiya kaba Ibrahimu aheanire mai ma thiku 2 niageririe muno ona gukiri ungi thaa ici atigira gia ciana ta 4 yes agicoka agithie rita ria mucio onekanite na guku Lamu one Mpeketoni mena Otieno Mpeketoni mena Aisha Muikari agiteaniria Ismaili akimutuma ena tuopeni nindo ariera yaku na kinyatha kia mahua na ciana ciake iraria thina na guku Karitei na dogino ciana ciake ena kuu na kinyatha kia mahua na athi hwaini kwa Kadija kwa Adija TV agacenjagia channel na kinyatha na channel ciaku inyitagwo ciaku na ciake cithagiri-ini na ciake irota mwaki oli muru arume uguo nigu Ibrahimu ekire aingata muriu akingata muriu na nyina akimarekereria mathi weru-ini na kiria maheire ni thego ya mai na Karitei kwenda unjitikirie thome haha thini wa kiambiria 21 yes kiambiria 21 kuma muhari wa 14 irauga atiriri nake Ibrahimu akiroka gukira rucini tene akioya mundithi wa thego iria ya mai akinengera Hagari akimuigirira kiende ona kihina kio agikinengera Hagari akimera methire nake Hagari agithie agigithie agicoka akiurirwo ni njira eku weru-ini wa Birishiba mai maria mari thego magithira na agitindikiriria mwana ucio wake nguru-ini ya ihiga kihinga kimwe kia iria ciariho na akagithia gikara thi amwerekeire araihaniriire nake itina riikia ria muguo amu ni ngatuma gituike ruri runene nake Ngai akimuhingura maitho akiona githima kia mai agithia akiyuria thego ya mai agikundia kihi nake Ngai agikorwo ari hamwe na kihi kiu na kio gigikura gigitura o weru-ini gigituika murathi wa uta mwathani arogoco muno haleluya ati mutumia uyu agikinya handu riria arekererio ni Ibrahimu tondu arekererio kuria weru-ini wa Birishiba
agithie eko njira-ini agithie Bible yatwira akiorirwo ni njira iyo niyo yari number 1 akiaga njira ya kuria arathie na ni ateanirio ena ruo ruingi ni aheirwo mwana ni aingatirwo ndararekwo arere mwana wake na thayo na ndathiete kwa Ibrahimu gucaria mwana athiete gucaria wira uguo niguo yari purpose ya mutumia uyu kana nikio kiari kioneki kia mutumia uyu ari arute wira no riri agikuithio mwana na agicoka akiingatwo Mwathani ro tuiguira tha rucino umuthi na riria ari kuria wero-ini ri akiorirwo ni njira toria mundu mwe orirwo ni njira muthenya wa umuthi ukorirwo ni njira ukagakuona mbere ugakuona thutha maundu makarituha ni undu wa kurirwo ni njira kuria rutaga wira maundu magakurituhira muno ugakuithio maundu matari maku ugakuithio mirigo utabatarite ni gukorwo ugikua murigo ugikurituhira muno ona njira ukiorirwo niyo Bible rauga namo mai maria mari namo magithira thegwikiniara mai mai magithira mwiritu uri na mwana wake njira ni amorira ningi mai ni mamathirira mwiritu uria agikua ngoro muno ni muturire uya ati mutumia ndangite mwana mwiritu uria akinyita mwana wake agithia akimutwara haraihu muno Bible rauga handu harikia ria mugwe akimutonyia kihinga-ini agicoka agikara haraihu amwiroreire na Bible rauga ati amutwarire hau ndakamuone agikua no aikitie ritho riake ni undu ni akuite ngoro mutumia wetikira gikuo kia mwana agikinya handu akiona ru mwana tono egukua ri reke ndimurekererie reke ndimuohore muthenya wa muthi kwina andu aingi mohorete miturire yao makohora ciana ciao makona ru muito wao ni wakinya magamohora mundu agateaniria mundu agaikia moko rucino umuthi ndoga kwariria mundu wothe munogu na mundu wothe oteaniirie toria Hagari akinyire agikinya handu akiwa ndikwenda kuona mwana wakwa agikua koguo ni kuga mwana uyu ni gukua kuaga tondu mai ni mathirire no riri muthikiriria wa Kameme gauka muingi ona wakinya mwico na wateaniria ri ririkana iguru ni kuri Ngai wonaga ni aramenya kiambiriria giaku na kirikiro giaku ni oi kuria aragutwara ni oi kuria ukoimirira njira mundu umwe ni ati Ngai ni oi kuria ukoimirira Hallelujah. Mwiritu uria ona ingatitwo ni Ibrahimu tondu ngwiciria ni amwihokete muno tondu ni amenyete ni ndungata ya Ngai no akiona ona ndungata eno niyo yamurekereria ni yamurekeria wero-ini ikimugoithia ehokete muno geciria ni muthuri wa wa kigongona eciragia ni muthuri wa kigongona eciragia ni mundu ungihokeka eciragia muturira wake ni wakiagira tondu riri ari mwiritu wa wira acoka hana mutumia Ibrahimu ni mundu mutongu muri mutongu na ni amuciarira mwana kuo no akimuhe gitio kingi gigukimugira mwana kana no amuhe gitio kingi kia mutumia no agikinya handu ona uria ehokete akimwira umagara Sarai nake niwe wakinyiriirie akaugaga mutumia uyu no nginya athie no ririkana Sarai nowe wari na mubango nowe warehire muiritu uyu nowe warehete muiritu uyu in fact ino ni agenda yake ni project yake no ne akinya handu project ino ona tenenehire muno gukira uria eciragia matanya make mundu gwitwo Hagari ni aroraga akona atiriri mutumia uria waririe nanie na ngitikira no menye mutumia wa muci angiko ni etikirite to mutumia ngiuga nginya muruti wa wira ni eguthie atakiniro ndungi ni ugo ni eguthie ya thuri matiru ndumaugaga mutumia angikona uria kuga nyina arenda gutindika uria kuga nyina njau ni nyina njau ni nondu no we uria kuona ega ni mwena muci Nigwiriro no muiritu uyu ndaraikara guku ringi Ibrahimu akiuga na ndona goguo ndo ni arakuira ndona ni arakuimanga gitio no ngakiuga jeterere rugano ndi ku hendi ngi no gukuhutiria hanini mutumia mwekete agathiko gicagi agithiko gicagi ri agitiga muthu ke mane ndaika tene ndathie nake muthuri agiciria atiriri ni ekurehe mundu ungi mucii
nä kå rä andå thuri aganu mutumia athi gicagi kå rä athuri aganu matå raga metereire kanya one no må tumia hä ndä ä rä athire å gå ngäti-inä etaåni nake må thuri akä rehe må ndå å ngä nake må tumia gä ciria gå coka he kä ndå atigire reke ngwä rere må tumia atonyire nä njå kä re må tumia å cio arigarä nä makeup ä no nä gä tå macoke rä u må thuri å yå rä nä orire å cio rä atä rä nä må tumia å yå no wä kicheni tondå må thuri nake nä amakire må no rä må thuri eraga må thirä tu wajä ra atä rä rä å yå gå gä å kä te nyina wa John ndendaga kå henio nyina wa John no akå rage ndendaga maheni kå å mwä re ma wä we mwä re ma wa mwä re ma ndegå kå hå ra no amå henia wendo rä guo atumia nä wene må ciä na magä korwo mena njenda no nginya rä hä tå ka ma nä guo ara introduce Hagari arauga Hagari nä ndä må rorete nä må ndå mwega to nginya tå gä e mwana nawe aca no å thiä na må irä tu å yå na må kä gä e mwana na gå kä hä na gå kä agä ra no gå gä kinya handå the same person o å rä a Sara oro å rä a akiuga må ndå nä athiä na umenye Ngai nä igua mahoya ma atumia Ngai nake akiuga å guo Sara arakwä ra ona ndä Ngai na ndä Ngai noguo ndamwekura support yakwa ä hau reke må ndå å yå athiä Ibrahimu ndarä na å ndå å ngä tiga kå må rekereria no må irä tu å rä a å renda kå njä ra arä na ruo rå hana atä a akiuma ngäti-inä agä thiä maniguo agä kinya handå agä kua ngoro må no no rä rä Bible iratwä ra atä rä rä hä ndä ä yo akuä te ngoro rä hä ndä ä yo e må ico wake rä nake Ngai e matu-inä akä mwä ciria må raika agä ikå rå ka akä må ria Hagari nä å ndå å rä kå wä naguo nä thä na å rä kå å ragerera tondå Bible irauga atä mwanake å rä a kana kahä karä a nä karä raga na gagakaya må raika akä igua kana Ngai akä igua tondå må raika atuonagia horo wa presence ya Ngai na rä rä a aiguire rä agä ikå rå ka nä getha må teithie nä getha må teithie rä u Bible iratwä ra atä rä rä atä akä muonia gä thima oro harä a aikarä te agä thiä na thegå yake kana na kä bå gä ake agä thiä agä tahä rä ria maä agä å ka agä kundia mwana akä rå ka kana akä guamå ka mwana wakuaga mwana wathiraga å guo nä kuga atä rä rä må ndå å gwä two Hagari hena å ndå ekä te na nä ngwenda gwa point ĩyo må no ndateire kä bå yå kä rä akuä te nakio maä tå kwamba kå rå gamä rwo hau tondå nä thaa 11 na ndagä kenda gå kå nä gwa Kameme ka må ingä nä tabarä ra Kwigagura Kiroho etagwo Bishop Pipi Ngure kuma kå rä a Hope of Life Family Church mwena wa Githuragia 45 na tå gå kå na DJ Preacher DJ wa Mayu gwakinyire handå Hagai agäikio nja mena mwana wake magäthiä werå-inä nä kiugo kä rauga atä athire akä hitha mwana handå akiuga ndikwenda kuona agä kua akioa gä bå agä ikia nakå å cio na må raika rä rä a mwä rire athiä agatahe maä gwetha na gä bå rä u harä akä rä agatahä rä re Ngai witå nä mwango kä roko kä å må thä gå tira makania nä kå magå ikä tie no nä kå rä Ngai nginya werå-inä Ismaili mage kinya wero-inĩ namo maĩ marĩa akuĩte magĩthira akĩagaga wero-inĩ agĩcaria maĩ rĩrĩa Hagai aingatirwo kwa Iburahĩmu na Ismaili magĩkinya wero-inĩ namo maĩ
agĩkua nake Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana kĩmũhingũra maitho kĩona gĩthima kĩa maĩ rĩrĩa Hagai agagire werũ-inĩ yes akaga imagine mwana arakuhoya gĩa kũrĩa kĩoigua atumia mauga niĩ ndirĩ ũndũ itangĩka ciana ciakwa irie na mũndũ ũgĩtwo Hagai ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩka o tigeterere kuona mwana ũcio agĩkua no Ngai nake no agĩũka agĩtuthura gĩthimo na werũ-inĩ ũguo nĩ gwa Kameme kau kwa mũingĩ thaa 11 na dakika 12 twĩna DJ Preacher DJ wa Mayu DJ wa Mayolo rĩu ndĩrakĩenda mũtwara moja kwa moja no ndenda twambe tũrathimithie mũthenya na rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Maniari very true mũthenya mũrathime hatirĩ ũndũ ũngĩ kabisa thaa 11 na dakika 13 yatagwo PK kama wa Karitei ũmũthĩ nĩ Wednesday by the way tarĩki 2 mweri wa 3 2022 mweri no mwerũ mũno kabisa ona mũcara andũ matirĩte mũno Oyo ni muthenya mweru muthenya munene gutire mondo wanawona otiga we Ngai nekio ndaunehana moko-inĩ maku Ngai ore bitano imagara ihoya ũndathimĩrĩre ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime mĩhang'o yakwa yothe norĩgacĩra yumagara na gĩcoka nĩndĩmũrathime ndathĩrithia mũthenya ũyũ oiga nĩ mũrathime ndigwĩtĩkĩra kwĩroga na ciugo cia kanua gakwa tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ wĩrathĩra maũndũ mega njuge ndĩmũrathime yumagara na gĩcoka njuge ndĩmũrathime ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩmũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra yumagara na gĩcoka ndĩmũrathime momoke ndathĩrithia mũthenya ũyũ tũkarika kũnyororio nĩho Nehemia akiuma nako akina kĩharĩte nĩgetha tũtige kũnyororio nĩho mwaka wa kũririkanwo nĩũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihoro-inĩ thayũ mwaka wa kũririkanwo nĩũkinyĩte Ngai acenjania kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ hanani ndũteng'ere ũkĩre Nehemia kĩnyoro-inĩ kĩingĩ tũtũngĩtio nĩ thũci Nehemia igua ũhoro ũyũ DJ Preacher akuue mũrigo ũyũ nĩtũrĩkũririkane mwaka wa kũririkanwo nĩũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihoro-inĩ thayũ mwaka wa kũririkanwo nĩũkinyĩte Ngai acenjania kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ gĩkuũ kĩa Jesũ na kũgirĩka hau Kalivari nĩcigenagia cidirikanagia ndirĩ na thirĩ na ũrĩa warĩho nĩ andĩhĩire akahukumiwa kama mwenye dhambi akipigania uhai wangu kadharauliwa na kuchukiwa ili nirudishwe shamba la Edeni demogore na thakame ya Jesu demogore na thakame ya Jesu
alilia kwa uchungu mwingi, Eloi Eloi lama sabakithani, akimuuliza baba yangu, mbona mimi ukaniacha pweke? Wendo toshio igere anake uinigeda nigukenie nimugotire ogehotire kwirutera niguonoke Demogore itale nawe Kameme ya Jesu emenye tade ino siole mwana itale nawe kaino Demogore itagerera mwana ni wabwani digetoria itale nawe nä manyitagä rä ra mwathani ona rä a ndä ragera wä rå-inä kå ndå gå tarä na maä kå ndå gå tarä na gä a kå rä a mwathani nyitagä rä ra nä tondå itarä nawe mwathani ndirä å ndå no må ingä hota rå cinä rwa må thä mwathani nä we ndä rabatara nyitagä rä ra gå kå nä gwa Kameme kau ka må ingä thaa 11 na ndagika 21 very good morning kå rä a guothe å ratå thikä rä ria na twä na Bishop Pingure rå rwa Hagari atä maundu maria Hagari ahitukiire mari maritu muno no kiria muiritu wekire ndateire kibuyu kia mai hau niho tugukinyite na riria kiama kiaringikire ri no kibuyu kiu ahuthirire agithia gitahia mai nakio uguo ni kuga mundu ni atia kibuyu githima gikoneka utete kibuyu to nenge kio iria kinyugute nenge kiria kinyugute kiugo na giki ni giake njire mundu atiriri ona gwathuka atia ndukae gute kibuyu tondu mai no marioneka very true na wahota gute kibuyu wage gya gutahirira nakio koguo ni wega na kibuyu giaku ri kibuyu giaku ni kirigiriro ni ma na turaria uhoro wa mundu kurwo ni hinya mundu uhoro wa guteaniria mundu uhoro wa gukua ngoro na toigwa Bible igitwira ati uria Jesu agiririe ati ukai nyuothe aria manogete koguo kwina andu metitwo koguo we munogu wi hau we uraigwa kinyite muico we uraigwa ndungithie hangi we uraigwa mutumia uyu wakwa ni anogetie muno ino family ndingithie nayo hindi ingi ukaigwa ati githomo giakwa ni kindituheire ndingithie hindi ingi gwenda gukwira we niwe munyiti ogeni rucini rwa umuthi na Jesu ni aragwita arauga ukai nyuothe inyue othe anogu na ni ngumuhurukia riu kuria tuthome kamuri ka muico nigetha tuthi na mbere na gwitiriha na ni njugire uturathima kana tuhoe riu Bible irauga thiini wa Isaya kana Isaia 40 muhari wa 28 irauga atiriri anga we nduri wamenya ona kana ukiigua ati Ngai uria uturaga tene na tene Jehova owe uria wombire indo ciothe cia thi ndoragwo ni hinya kana kanoga uhoro wake wa uria amenyaga maundu ndungitwirika irauga atiriri kawe utari wamenya ati Jehova uria wombire iguru na thi ati ndoragwo ni hinya nitwacoka raini ingi andu othe ni tuona ni moragwo ni hinya niguo mundu ni akinyaga muico no kaga njira no kai utari wamenya ati Jehova uria wombire iguru na thi ndoragwo ni hinya kana uhoro wake ugatwirika ko utari wamenya twina Ngai munene twina Ngai ututeithagia Ngai ucio ni waumirire Hagari akimuonia githima o haria ikarite o haria ari we ndangionire no Ngai agiuka akimuhingura maitho akiona githima mundu wothe munogu ndera gukwira ithuĩ twina Ngai utoragwo ni hinya okuru gwake nikuo tuguthi tondu Bible iugaga ati ritwa ria Jehova ni nyumba njake muthiriringo kuria andu aria athingu moragira na matingikinyirika ko utari waigua ati Jehova ndoragwo ni hinya we ni wirorwo ni hinya no twina Ngai utoragwo ni hinya na Bible iugaga ati uria wi thiini witu ni munene gukira wina gukunja
okay ucio toragwo ni hinya ethiini witu ucio toragwo ni hinya niwe twihokete ucio toragwo ni hinya niwe tuturagiria andu tukamuhoya Bible rauga kithino kamuhari kaukange atiriri yes mundu uria uritwo ni hinya niwe muheaga hinya nake mundu uria utari na uhoti niwe muheaga uhoti ega kiuga hau ange atiriri anake ni makorwo ni hinya na manoge ona andu aria matari akuru ni kuhingwo makahingwo muno anake jamba ta karanja wa digital yes ati makinya andu manoge na wamenya anake uria mehinya na mayu ni ngui kwi mwanake omwe waturaga na vest ya gukiuraga yes ni uria raigua na mayu kinya gukaura ndarekera igoti onraigua muturira wakwa wothe ndimwe kindu miaka 15 atari ekira igoti no riu ni akororaga nesemanirie na heho ya rwanyambo anake acio ni moragwo ni hinya maneguo mundu wari njamba nene muno maneguo ta Samson agakinya handu camba wake wakinya muico agathirwo ni hinya ni moragwo ni hinya anake acio ene hinya muingi uguo ni moragwo ni hinya ona acio matari akuru ni mahingagwo na makagwa ona tumatamburite muno twanona andu mena hinya muingi magwite no tuigua atiriri uria utoragwo ni hinya no Jehova maneguo uria utoragwo ni hinya no Ngai ucio wombire iguru na thi Bible akiuga atiriri ati andu acio akuru acio matari akuru ni makorwo ni hinya anake oro nao no kamuri kage kena hinya muingi muno karauga no riri aria mehokete Jehova hau ni wekirwo mukana but ona nake makiragwo ni hinya ona aria matari akuru makihingagwo no riri aria mehokete Jehova haleluya nio magacokererwo ni hinya wao uria moritwo niguo amen andu acio mehokete Ngai aria mamwirigagirira aria mamuhoyaga nama aria mamwihokete Bible rauga acio ni magacokererwo ni hinya wao uria moritwo niguo ruciro muthindira kwariria mundu wothe uria wihokete Jehova ndimwire atiri ndukae kurwo ni hinya tondu Bible rauga ati irai andu aria thingu maundu mao no mariagirira ndukae kurwo ni hinya waku no ugucokerera no gukorwo na hinya muingi to gukira kinya uria wari mbere Ngai ni gukuhe hinya muingi no egukuhotanira utanakinya hu hakunogari utanakinya hu haguthirari Ngai akuhe kirigiro kinene thiini wa ritwa ria Jesu nikio njugaga andu aria makoragwo mari a roho uria Jesu aragi uhoro wao thiini wa John 3 augaga atiriri mahana ta ruhuho andu acio ndungimenya kuria maraima na kuria marathie na andu acio matinginyitika andu a roho ndungihota kumahingiriria andu aria mahoyaga tondu andu a roho na andu aria mehokete Jehova no makore muthi mari athini rucio kore Ngai ni amambararirie muno akirigo no murano muthi na mundu ucio akirira rucio mukore handu hangi mundu murathime muno Bible yatwira ni hinya uricokaga ni hinya uriyongagirira nirona horo cio ati hinya ni urathe Ngai no hena source ingi ya gucokererwo ni hinya renewal ni kweruhirio hinya wale ho gikura hena source ingi ya hinya andu makarigwa ati ni hinya ni umagwo ni turona tata uraumagwo ni hinya no riri he handu hangi uratahio ukeyongerera ugachanjwo okay ndathire America ndirona kinya ngari cia guchanjwo irakinya handu gatonyo charger-ini irara charger-ini ta thimu muthiete mukinugi mukuigwaga batinting battery low okay kana ibasa oe mwarugite muga charge okay oguo noguo andu aria mehokete Jehova uguo niguo magiaga na hinya very true okay uguo niguo magiaga na hinya hiringi ni moneka ta maria hote kana ta maria thinikanie niguo no riri andu acio Bible yatwira hinya wao ni uriongagirira ati makombukaga na iguru na mathagu o ta nderi matengere na matinoge ona ningi
magetwaraga ũguo na magũrũ na matiũrwo nĩ hinya orona atĩa rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Nĩwona andũ arĩa othe mehokete Jehova nĩ magacokererwo nĩ hinya wao. Amen. Ũmũthĩ ndĩra kwĩra mũndũ we ũkinyĩte handũ ũkorĩrwo nĩ njĩra ta Hagari, we maĩ maku magũthirĩire, we ũiguĩte ũgĩcirĩrwo nĩ andũ twarĩa Hagari aiguire agĩcirĩrwo nĩ Ibrahimu na Sara, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũcirĩrwo kĩiguaga. Ũracukwo wĩ hau ta mũndũ ũgwĩtwo Jusufu acukagwo nĩ brother ciake hau, aronanĩrio na iromo ũyũ na makamũikia irima, nĩ matieciraga no acoke. Aca in fact mathabu-inĩ mao rĩ nĩ marĩkanĩtie nake, yes, magakinya mũico. Mũndũ ũgwĩtwo Jakubu nake agate kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mwana wake atĩ ũndũ atakamuona kinya tena tene, tondũ nĩonire nguo na ina thakame, akĩmenya ũcio nĩ arirwo nĩ nyamũ, ũhoro ũcio nĩ wathirire na akĩrĩkia nake. No Jakubu hĩndĩ ĩrĩa onire Jusufu rĩa kerĩ augire atĩrĩrĩ, niĩ ndieciragia nĩ ngakuona na maitho makwa, no rĩu Jehova nĩ atũmĩte nguone na nyone rũciaro rwaku na nyone Manase na nyone Efraim, ndieciragia nĩ ngakuona rĩngĩ. Ona hĩndĩ ĩrĩa akuaga no gugire augire niĩ mwana wakwa ndieciragia mũthenya ũmwe nĩ ngakuona, no Jehova nĩ atũmĩte nguone rĩngĩ. Reke ngwĩre mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ, mũndũ nĩ akinyaga handũ ũgakua ngoro na ũgathĩna na ũgakinya mũico, no nĩ kũrĩ Ngai twaigua ũtoragwo nĩ hinya, na twaigua anake no morwo nĩ hinya, ona andũ anini no mahĩngwo, no arĩa metagĩrĩra Jehova hinya nĩ ũrĩongagĩrĩra. O ta ũrĩa Hagari anengerirwo onirio gĩthima akĩhingũrwo maitho akĩona gĩthima gĩtahĩrĩria maĩ akĩambia gũthiĩ rũgendo, Ngai nĩ egũkuonia gĩthima oro nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hihi nĩ ũnogete nĩ gwĩka wega, hihi nĩ ũteithĩtie andũ ũkarũgama nao ũkanoga mũno, ũkarũgama na your brother, ũkarũgama na your sister, ũgakinya handũ ukaigua rĩu no wanoga, ona ndũrona ta mena ngatho, ona gũtirĩ mũndũ rĩwoka gũkwĩra wega ũrĩa waneka. Reke ngwĩre Bible ĩratwĩra thĩinĩ wa Galatia 6:9 atĩ ndũkananoge nĩ gwĩka wega, tondũ hĩndĩ ya kinya no ũkagetha, nĩ ũkagetha. Tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga no akagetha. Ndũkananoge nĩ kũhoya, tondũ kwĩna andũ mahoete magakinya handũ mũndũ ũcio agakona rĩu na mahoya makwa atĩ ta Ngai aiguaga, agakinya handũ agatigana na kũhoya, agateanĩria. Mwarĩthe witũ ngwĩre ũmũthĩ ũyũ angĩkorwo nĩ ũkinyĩte hau ha kwaga kũhoya, nĩ Saitani ũrenda gũkũ-attack, nĩ Saitani ũrenda gũgũtoria. Hihi wakinya handũ ũkaigua na kanitha ndigũcoka gũthiĩ. Kwĩna andũ aingĩ mũno me mĩciĩ matarathi kanitha nĩ tondũ nĩ anogu, nĩ kũnoga, manogetio nginya nĩ ahunjia, makanogio nĩ acirika arĩa angĩ, makanogio nginya nĩ kũhoya, ararigwo atĩrĩrĩ, in fact ndĩrarĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya thikũ ithatũ, no thutha wa gũka ndĩrakora nginya nyũmba nĩ hinge, maũndũ magathũka gũkĩra ũrĩa mararĩ mbere. Ndĩraragĩria andũ kanitha-inĩ gwitũ, ndĩrameraga ũhoro wa the wounded soldiers, thigari iria ndihie, iria nguraru, tondũ kwĩna thigari nyingĩ mũno cigurarĩte. Ti atĩ nĩ harĩa citarĩ na wĩtĩkio, nĩ kũgurario ciaguraririo, cikĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Na nĩ thigari njega, nĩ thigari ciandĩkĩtwo wĩra, nĩ thigari njega, no ci mũciĩ, ti tondũ wa rũtha na ti tondũ wa kũbutwo wĩra, nĩ tondũ wa kũgurario harĩa cigurarĩtio. Hihi rĩngĩ nĩ mũndũ wa kũguraririe ũkĩigua nĩ wanoga, rĩngĩ ũkĩgurario nĩ mũtungatĩri ũgĩthiĩ kanitha-inĩ handũ ha kũheo kĩrathimo ũkĩheo ruo, ũkĩhĩngwo mũno, mũhunjia akĩhunjia nawe ũkĩarĩrio ciugo ciarĩ nditũ mũno. Reke ngwĩre mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ, mũthenya wa ũmũthĩ ndĩra kwarĩria we mũnogu, we ũraigua kinyĩte mũico, we ũraigua ndigathiĩ kanitha, orona Sunday ndigathiĩ, ona ndigũcoka gũthoma Bible, ndirona Ngai ta nyendete, ndirona Ngai wakwa ta njĩciragia, ndanaheana kinya mĩhothi, ngerwo ũrĩa Ngai ekũndathima, ngaruta kinya sacrifice, ngaruta kinya tithe atĩ nĩgetha Ngai andirikane, ngahanda kinya mbegũ nĩgetha Ngai andirikane, na Ngai wakwa ndarĩ oka, ono mũthĩ Ngai ndarĩ oka. Ũraigua nogete mũno,
no Jesu ni aretana arauga ukai nyuothe munogete na ni ngumuhurukia muthenya wa umuthi kwenda gukwira uu muini wa rwimbo raini ria arauga atiriri ati nguguthingata ta Jakubu o nginya undathime ndukae guteaniria kinya Ngai waku ariuka ndukae guteaniria ririkana mutumia ogwitwo Hana mundu gwitwo Hana athiaga kuhoya akaririra Ngai ndateanirie ndanogire erire Ngai ona wana wanengera ni ngagucokeria ni ngacoka hakigongoni-ini giki muthenya wa umuthi aiko ni kwite ngoro niwe oretwo ni mwathani nigetha guteithie nigetha kuhurukie in Jesus name. Amen and amen. Wow, that is powerful. Bishop Ipingure kuma kure Hope of Life Family Church na ngakigosha Ngai muno ne tondu wa kiugo kia Ngai gia gutumiriria rucini rwa umuthi. Na DJ Preacher. Yes. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. This is Kameme FM. This is Kameme FM. Diaspora DJ. This is Kameme FM. This is Kameme FM.
Oh yes, itakuwa DJ Preacher, DJ wa Diaspora. Kabisa. Thank you so very much. Asante sana. Sino mutukani mwega muno wa nyimbo cia kugosha Ngai rucini rwa muthi. Akwira Ngai ni wega. Amen. Yes, na ngagithina na mbere gugitambura we muthikiriria wa Kameme kau kamwe kuria guothe uratuthikiriria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira gukorwo hamwe na ithui kumurira ciandiria thaa 10 na ndiro na itigaritie ndagika 18 ngatha cihande thinacara cia rucini na mbere ndaya tutanamba kuhoya ni tondu ndungata ya Ngai ikiri guku ni ngwenda kwamba gukumenyithia maundu maigana ona iguru rigie K24 Plus app ni tondu ni app iria riu ingiguteithia muno kwamukira maundu maria wendete muno nyambaga nyumithia tiri kwina njira njeru ya gukenera video iria wendete kuria guothe uri riu kwina K24 Plus app ino ni app ina makiria ma movies magana meri na series cia free. K24 Plus app ina channels mirongo iri cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangi maigi. Ni giving a K24 Plus app no thikiriria tafarira ya radio yothe ria wendete o hamwe na tafarira cia TV. Ndurabatara gukorwo na app nyingi thimu-ini, urabatara imwe tu, K24 Plus app peke yake. Download app ino muthenya wa umuthi thiini wa thimu yaku nigetha uthii na mbere gukenera thiini wa Google Play Store na thiini wa App Store ya thimu yaku. Kabisa na tutanahoya. Thank you so very much DJ Preacher, God bless you. Thank you so much. Ni njuri andu ingi muno matondekeire kuri guo rugithingo-ini rwitu. Hena mundu ugwitwo hena sister ya mam ndagwa Auntie Flora. Ndire ndona ni flash egicagi kuria muno akina ngofu ndamenya arenda geithio na ndamugeithia ngageithia mundu ugwitwo Kimesh mwenyewe na kirathimo muno gacoka ngageithia Irene sister ya Dennis ona kirathimo muno na tugeithie murata witu na ne kundumite ngeithi kugeithie muno ugwitwo Davy wa Nisiri ona kigeithike muno andu othe Duranta ni drama na ni matune muno mubatho muthi thiini Lucy Tisafe akina Triza Eric acio geithia ria Diaspora akina Mary Gathanga Sara Irara akina Esian Kariuki ni join umwe muno othe ngakimera marathimo muno na mundu no igire haria Facebook ini yakwa mundu ugenda kwaria nani kana kundumira rwimbo of course yes aigire page yakwa DJ Preacher ulike ufollow alafu ni inbox kabisa na bado gikiria Karitei ire rugukinginyira rugukinya. Yes, thank you muno na Ngai akurathime. Amen. Na no turehariria guthii United States of America mweri wa mugwanja kana wenana kana anytime. Yes, tukwambiriria na UK tugathi kumemerekia mwako kuma kuu tucoke tutinirie gachojoro gara gako hari uguo tugeraga kama Madagascar tuthiete uguo kabisa. Asante sana. This is awesome. God bless you. Thank you so much for coming. Amen. Asante sana. Na gacokia ngatho Bishop ni ngwenda tukorwo tukihoya. Okay. Ndohoya na muthikiriria wa Kameme kiroko kio muthi na nigetha tukorwo tugitiriha tafarira ya muthenya wa umuthi. Yes. Muthikiriria wa Kameme kau ka muingi Ngai akurathime muno na he kindu ngienda gukwira muthikiriria na no uteithie ngoro yakwa na ningukena muno angĩkorwo no witikire kugia na hinya ungi mweru, angĩkorwo no witikire kwihoka Ngai nigetha ucokererwo ni hinya waku. Ndahoya tu ngoro yaku ihinguke, onongo no raigua nducio niraguteanirie muno, onongo no raiguaga ni wakinya mwisho na thabari yaku no wamirenga na nduguthi hangi. Angĩkorwo wi mũrwaru na niraigua thiini wa ngoro yaku to tangitura ringi, ngwire kwina kiirigiriro thiini wa kuini kia Ngai. Ningwenda tuhoe nawe na twitikie Mwathani maundu maria uragerera ati Ngai ni ekumona, Ngai ni guteithia ngoro yaku na atithia muturira waku na kiria giothe utete Ngai ni gugucokeria in the name of Jesus. Mwathani ndagucokeria ngatho ni tondu we wi mwega. We niwe Ngai witu ithuothe na watwira we mumbi wa iguru na thi ati nduragwo ni hinya ona ningi horo waku gatwirika. Ni ndagunenehia muno, ndagutia tondu we niwe Ngai. Ruciro umuthi tukuroka gukurongoria, tukuroka guguthathaia, ona gukuinira nyimbo cio goci, ona gukwenyihiria muno tondu we niwe Ngai witu. Ni wega ni tondu wa gutwariria na ciugo njega, ni wega ni undu wa gutwarahura twina hinya waku, ni wega ni undu wa guturathima na kiheo kia muoyo. Ni ndauga ni wega urogocagwo tene na tene,
nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũteithia na gũtwarĩria ciugo atĩ Mwathani tũtikae gũkua ngoro, tũthi na mbere, na nĩ ũrenda Mwathani o tũthi na mbere kinya gwĩkaga wega, ona gũteithagia andũ a nyũmba yaku, ona gũteithagia andũ a nyũmba ya wĩtĩkio. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũrwarĩte, tondũ ũmũthĩ nĩ amũkĩra kiugo gĩaku na nĩ ambĩrĩria rĩu gũthiĩ nakĩo, nĩ ambĩrĩria kuga rĩu nĩ ekũhona, nĩ ambĩrĩria kuga rĩu nĩ ekuma gĩtanda-inĩ, nĩ ambĩrĩria kuga rĩu nĩ amũkĩrĩte kĩheo kĩa ũhonio thĩinĩ wa Jesũ Yesu Kristo. Ndakwarĩria we mũthikĩrĩria, we mũrwaru, nigetha wamũkĩre ũhonio waku, wamũkĩre ũhotani mũtũrĩre-inĩ waku, wamũkĩre kĩheo kĩnene mũno kĩa kũhotana, tondũ we ũmbĩtwo wĩ wa kũhotana thĩinĩ wa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndagũcokeria ngatho Mwathani witũ nĩ tondũ wa andũ arĩa matarĩ wĩra ũmũthĩ mokĩra, nĩ tondũ wa kũigua kiuga atĩ hinya nĩ ũkũmacokerera. Na Ngai witũ ndakũhoya o ta ũrĩa watuthũrĩire Hagari gĩthima no kĩmũhingũra maitho akĩona, ndahoya rũciinĩ ũmũthĩ he mũndũ ũmwe gĩthima ũcio ũrĩirwo nĩ njĩra, Mwathani mũteithia nĩgetha ũmuonererie njĩra. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ mwega, ndakĩrathimithia wĩra wothe wa moko ma mũndũ, arĩa me ngari-inĩ magĩthiĩ wĩra, arĩa me nduka-inĩ ciao, arĩa Mwathani me mĩciĩ makĩharĩria gũthiĩ wĩra-inĩ. Nĩ ndamahoera kĩrathimo gĩaku, ndamahoera ũhotani mũnene wa mũtũrĩre ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogoco rĩrotũgĩra. Ndakĩhoera rathimo bũrũri witũ wa Kenya, Mwathani heana thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Ndahoya ũtũgitĩre Ngai, ona ũtũrigicĩrie na thayũ waku, ona wega waku mũingĩ tũkiumagana na tũgĩcoka. Ndakĩhoya nĩ ũndũ wa Kameme kau ka mũingĩ, atangathi othe mothe ndamarathimithia kũrĩ we. Ngai witũ ona rathime Karitei, Mwathani wa matu no mũgitagĩre ũtukũ na mũthenya. Ngai witũ ona ningĩ atangathi othe Kameme ndamahoera kĩrathimo. Nĩ ndagũcokeria ngatho ona tondũ wa mũtũrĩre wakwa, Mwathani na niĩ ndirikana na ũndathime, na rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo. Ndakĩhoya twĩ hamwe ithuothe Mwathani, hamwe na mũthikĩrĩria wa Kameme, arĩa me gũkũ bũrũri na arĩa me nja ya bũrũri. Mwathani tũrathime twĩ hamwe, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo. Na rĩrĩa twacemania kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani ũtũrathimage, na tũrĩcokagia ngatho na twagũtĩĩa thĩinĩ wa tũrĩa Jesũ Kristo nĩkĩo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Etugo Bishop Pepe Ngure. Yes. Ndona ndagĩka citũ no cithiagĩte, nĩ ngwenda tu tũhe namba ciaku cia thimũ. Yes. Nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe no aranĩrie nawe. Yes. Na makĩria na kũmenya kũrĩa kanitha ũkĩrĩ nĩ tondũ wa ũtungata. Rĩu mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ na thengio Karitei nĩ ndakwa ihinda rĩu. Oh yes. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Pepe Ngure na hunjagia kũrĩa Hope of Life Family Church Gĩthũrai Fortify, na Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa. Na namba yakwa ya thimũ no nyende gũkũhe nĩgetha rĩngĩ ũngĩbatara mahoya kana direction ya kanitha no ngwĩrĩre kanitha witũ harĩa ũkĩrĩ, na nĩgetha ũngĩtua gũka Sunday ũndũ ũcio nĩ ũgũtũrehera kĩrathimo mũno, na ũngĩenda gũtuĩka wa gĩkundi kĩrĩa gĩtagwo Peacemakers Intercessors no kũnyandĩkĩra na namba ĩno yakwa ya thimũ na Ngai nĩ gũkũrathima kabisa. Namba yakwa ya thimũ Karitei nĩ 0721 11 66 44. Nĩ ngũcokera rĩngĩ 0721 11 66 44. Ũngĩhũrĩra thimũ kana ũnyandĩkĩre message nĩ ngũmenyita na Ngai akũrathime mũno. Amen and amen. Yes. Thank you muno Bishop, nĩ wega mũno nĩ tondũ wa gũka kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Niĩ na nĩgacokia ngatho nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ kũnyitanĩra na niĩ kuma thaa 10. Na rĩu ndĩrona ĩtigarĩtio ndagĩka kenda tu nĩgetha tũkorwo tũkĩeherera studio ĩno. Mũthuri gwĩtwo Gatonyo wa Mbũgua makorwo makĩingĩra na Mr. Kingei, na ndagĩka ĩno gacokia ngatho mũno nĩ tondũ waku mũndũ gwĩtwo wa Power Banana. Thank you so very much. Sabu wa Karura ka Munyaka na ngona mũndũ gwĩtwo Jerry wa Jacaranda Gardens. Thank you. Sarafina Kenya Juna Shoe wa Magi nĩ ndacokia ngatho. Peter wa Goigua Ngai akũrathime. Sabu wa Karura ka Munyaka mũndũ gwĩtwo Pastor Njagi akoragwo kũrĩa Eldoret Shiro wa Uhuru Market, na mwaro wa Upendi akadirikania atĩ our sister Lucy Ngugi arahurũkio ũmũthĩ. Ũrĩ mũini twatũraga nake kũrĩa Nyaikuru na ũkorwo akĩhurũkio mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kwao Kamwago Njoro, na nĩ tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra ithuothe tũracemania kũrĩa PNN Funeral thaa 2 cia rũcinĩ kũrĩa mũciĩ wa Naikuru, nĩgetha mathiko na mahoya makorwo magĩtabanio kũrĩa Kamwago Njoro barabara ya gũthiĩ wa Rubaga.
na Ngai nĩ gũkũrathima. Tũngiuga atĩ twĩ mbere ya Ngai o tiga tugire Ngai arogocwo na tũcokie ngatho mũno na thank you DJ Preacher, Ngai akũrathime. Karibu sana. Na tucemanie mũthenya wa Wednesday next week. Kabisa. Ya thengia gũkorwo atĩ nĩ ngũrire atĩ rũcinĩ nĩ ngũigua ndĩrokĩra ngaigua mwĩrĩ ũcio. Ngai nĩ akũhe hinya. No nĩ ndĩragoca Ngai. Na tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩ gũkinyithia nginya ũguo gũkinyithia. Na ngagoca Ngai nĩ gũkorwo na andũ ta inyuĩ nĩ tondũ wĩ hau gakorwo gĩtũthakĩra nyĩmbo nake Bishop gatũnyitĩra na kiugo. Karanja wa digital nake gatũnyitĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Na thank you so very much. Nake Kirush mwenyewe. Kirush agakorwo agĩtũregereria mbica. Yes. Ĩrĩa mona twekĩra mbica harĩa Facebook. Yes. Cigũthagwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kirush. Na ti mbica cia X-ray. Nĩ mbica ici ingĩ. Etagwo Kirush. Yes. Mary Hope, thank you so very much. Mary Hope akorwo kũrĩa mwena wa Githurai. Thank you so very much. My brother etagwo Ng'ang'a nĩ ndereba wa tũrĩra kuuma kũrĩa Mombatha gũthiĩ mũndũ mwena wa Busia. Na kanjĩra ngeithie ndereba ciothe cia kũrĩa Comply. Na twĩna mũtumia tũthikagĩrĩria mũno kuma rũcinĩ tene wĩtagwo Lydia wa Comply kuma kũrĩa kwa mzee wa nyama rũcinĩ rwa mũthĩ. Thank you so very much nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ngura wa Thĩka nĩ ngatho na no wega ngorwo ngĩmenyithia mũthikĩrĩria atĩ mũthenya wa Saturday tugakorwo tũgĩthiĩ kũnyitĩrĩra family ĩmwe kũrĩa mwena wa Thĩka tondũ mwana wao nĩ akoretwo na thĩna wa ngoro. Na rĩu tũrakiuga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ rĩ tũtangĩthiĩ tũnyitanĩre tũtigĩrĩre mwana ũyũ nĩ atwarwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Fortis Hospital mwena wa India. Koguo mũthenya wa Saturday tũgacemania arata a family ĩno ya mũndũ gwĩtwo Gabriel Gure Gĩthanga. Tũgacemania harĩa Chosen Choice Hotel ĩkoragwo harĩa hakuhĩ na Thika Stadium nĩgetha tuone atĩ Ngai nĩ aheana mbeca icio na mwana ũcio agĩtuĩka wa gũthiĩ thibitarĩ kabisa. Rĩu rĩ niĩ ndĩrenda gũtiga na rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo Jacinta Mandela. Ngwĩraga gũkũ nĩ ndigagĩrĩra nĩ twathaka nyĩmbo iyo no tarĩ waigua. Jacinta Mandela rũrũ rwĩtagwo karũgano no korwo wena ko karũgano gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano gake. Ti mũtere karũgano. Ti mũndũ ũtarĩ karũgano na karũgano gako imba maitho na gakwenda kwandimito na thigitarĩ agagũthima ũguo agagũthimĩra agakuona 18 agacoka agakwĩra hingũria maitho ndĩmathime ũkamahingũria totosi. Karitei ndakena mũno na Ngai akũrathime mũno. Ndarikana ndeto icio tũka tũciaria hĩndĩ ĩngĩ na tũrĩaria ng'ano icio tondũ tumĩte kũnene mũno. Na njoke Karitei sorry nĩ tũtigĩtwo nĩ my cousin tũrathiĩ kũmũthĩ na gũkĩcerian ndeni sana mũirĩtu wa my uncle wĩtagwo Njoki na family yothe ya Ngure poleni sana na Ngai akĩmahorerie. Koguo Ngai akĩmaririkana na rĩu othe matigĩtwo nĩ endwa ao rũcinĩ rwa mũthĩ. May God comfort you. Ngai aromwĩkĩra hinya, Ngai aromũgiria maithori. Kĩrĩa ingĩmũmĩrĩria nĩ kũmwĩra atĩ no wega tũgwĩtĩkĩra atĩ acio mathiĩte endwa aitũ nĩ gũthiĩ mathiĩte na matigacoka rĩngĩ. No wega gwĩtĩkĩra kũmarekereria nĩgetha ithuĩ tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre na tũkenerere Ngai nĩ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Thaa 12 tigarĩtie ndagĩka 6 niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ waku wathiĩ na mbere kwandĩka thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya Facebook nĩ tondũ ndona kuma na andũ aingĩ mũno kũrĩa thĩinĩ wa Facebook magĩkoretwo magĩtwandĩkĩra na ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu. Na he mũndũ wakena mũno nĩ gũtũkora oni he mũndũ wakena mũno nĩ gũtũkora egwĩtwo Shiko Abagbodi ekũrĩa UK Abagbodi ndarĩ atũkorerera he rwĩmbo ndakuhũrĩire rwĩtagwo hariwe nĩ rwake ũmũthĩ nĩ atũkorerera auga I caught you guys today. Wow, salimia Karitei. Asante sana. Lucity Fase onayo rathimo na Triza Eric rathimo na DJ Spina by rathimo na Karaoke Grace wa certified. Barikiweni sana. Yes. Thank you mũno nĩ ngatho cia mwanya. Niĩ na Karanja wa digital rĩu nĩ tũmagara na tũcemanie mũthenya wa rũciũ very early in the morning nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ya Mwathani. Rũcinĩ rwa mũthĩ tigarĩtie ndagĩka inya cia wega thaa 12 Esther Ndegwa na mũndũ gwĩtwo mũirũri wa Steve wa Maragua Ridge. Thank you so very much. Na mũndũ gwĩtwo Shirohuru Market Edwin Diamond na Lucy Wanji Karina Koi Dorcas Chege Edwin Diamond na angĩ aingĩ Lucy Karoki. Thank you mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Inyuothe ndereba cia nduthi kũrĩa especially Gĩthũrai stage ciothe na ndĩramuona mũno wega nginya nduthi cia harĩa Rũngai na nduthi ikoragwo harĩa Naikuru harĩa ũguo roundabout-inĩ harĩa ya KFA. Na tũrĩ kũu nĩ ndĩroka tondũ tũrorete Njoro kũhurũkia Rusi. Gĩkũrathime mũno
oginyege muthenya wa rucio njitagwo PK kama wa Karitei. God bless you. Kudukumune gukainwo rwimbo kumerema uhana gukenago kiria kiariragia ndukejo gikeno kiundu kiota muiyuro karugano gakane karacenjia nakuhutatĩrwo na gutirikwo kione ruoro rwa wega rugite mai ngemi citũ no hĩndĩ igakĩroka ihururi tũnĩrĩ tũrereire nyama na mĩgate bũrũri mũmũ ng'aragu ya ihinda iraĩ gũthira nĩriganĩre tu na mũthenya ũmwe karugano gakane kacenjia nakuhutatĩrwo na gutirikwo ruoro wega rugite mai ngemi citũ no hĩndĩ igakĩroka amugotire yuraga na ndeke nakendanira kinyasa jamoke karugano gakane karacenjia nakuhutatĩrwo na gutirikwo kione ruoro rwa wega rugite mai ngemi citũ no hĩndĩ igakĩroka ngara ciothe baba nĩaturuire Afilisti makahũndũka thutha kuria kĩrĩkanĩro rĩrĩa rĩrarĩtahe nĩ ũndoku karugano gakane karacenjia nakuhutatĩrwo na gutirikwo kione ruoro rwa wega rugite mai ngemi citũ no hĩndĩ igakĩroka kuona kana gaku ona korwo mĩaka ĩthirĩte mĩingĩ kĩrathimo gĩaku no kinya kĩone